Karibu sana. Muthenya ungi mwega wa kiumia Windrose ni aruta wira mwega muno wa gututhomera mohoro acoka agitunengereria moru nigetha na ithu turirimbure haria twatigiire kiumia kuria na nyuki riu twacoka home ground nigetha tuhutangie maundu maigana ona. Njitagwo Francis Gachuri njoke ni ukoretwo na kiumia kiega o toria giako gikoretwo gikiega. Ageni mari guku he winjira ni aroka ni tugukorwo tukinyitania nake no riu ri reke twanjiririe na aria turi nao. Rigathi wa Gachagua karibu sana kuma kuria Mathira. Ndio kiumia giaku kihana atia ka kirahana atia? Kiumia giakwa ni kiega. Ni turacokire bunge na tukajia na mashinani kidogo. Thikũ ithatũ bunge, thikũ inya kuria mashinani. Na gwitu ni kwega kuri mbura, kwina honi, kwina nyeni cia kuria, andu mena kindu gia kuria. Na no gwithikiriria ura bururi urathi. Ni kuhoreru. Gutire na bara. Wa handu na haria Red Hill Dero ni andu tone maronire kanyamu karia turekirite gakwira andu ni aria maroka umuthi. He muthuri wa njira na hau uguo ati wakinya hau urie Mheshimiwa Gachagua tondu ona korwo radio kuria gwitu banana ri system ni ndu ino irari uhoro wayo kiuria kiu ni gukorwo gikuria wana matangi karibu sana. Thank you. Seneta wa kuma kuria gwitu Kiambu. Thank you muno. Kimia gikoretwo kihana atia? Kiega pio mihango ya kuhangira andu a Kiambu kwivanga agwo igwa Mheshimiwa ithuothe ni tucokete bunge cieri ya Senate na National Assembly. Na ukivanga ni undu wa maundu ma tukire na motongoria wa siasa. Mothe ndatinda Kiambu nyambiriirie guthoma kanitha kuria Kamburu Rari. Sub county imwe ikoretwo itari na bahati ya gukorwo itari barabara nikuo tuguciraga na andu na makindu mamanengera Ruku, Rumu, Sharagasha. Nigetha njuke twirugira rwakane. Ndacoka ndaikuruka ndoka nginya Kavete. Kavete nyuma handu hima na macakaya handu hetagwo Kiviku. Na kuo rotaguo Ruku ndina ruo. Na twicaca Gachuri thegio. Karibu sana. Faulu Mwangi. We ukoragwo wina namba guku gwa Kiririmbi tondu we pioneer. Na ukire mwandiki mwenza wa kuria kwa BBI. Karibu sana. Asante. Ndio maundu maku mahana atia? Na mbaka tomorrow twiharigie guthie wiki no iroka ni tugite twenda kwambiria kurikia direct ile twinayo na tukoretwo tugitwarithia no kuma kiumia giki kiroka twenda kurikia wira wa guthikithia andu aria marokaga Nairobi coke tumenye na tugukira andu aria tuguthi na mbere na gwita nigetha tuhutangie cia BBI tondu hiuhitie cia demo muno makiria. Seneta wa Nakuru ni aroka Susan wa Kihika no atanoka ri reke twambe tuhutie hanini godago muthe turike BBI ni kamili no he maundu marahanikire ira na kiumia kirathirire na tungega kumahutia eroreri itu no maturakarire muno. Mheshimiwa Gachagua kiuria kiu Dero ni andu ngurie tondu wanakorwo thirikari ni system ni ndu system ni andu makora mathaita ma bara. Means of violence, legal means of violence. Thirikari iria ina irauni iria ina uthikiriria andu thimu na maragwo utuku tukiarania na he mundu ngi urathikiriria kwenda kumenya ndirauga atia andu acio kaingi magwitwo system ni andu aria mahetwo power negative na muno makampuni president maruta maira maria marikuo no kahinda kaingi hindi yothe ya succession tondu atikoragwo makienda kuinuka tondu wa maundu maria mamakenagia tondu wa iteiria mahetwo ni mageragia hindi ciothe guthondeka uria guguthie na mekire thirikari yao ira magakorwo mari thiini kana ria mari guceria rurigi mari haraihu kau ni kaundu konekete kuma tene hindi ya Kenyatta ni ukuririkana Moi ari vice president hari andu aria mathiurukirie Kenyatta yo system yo Bio Koinange aria angi marageria kugucia ndigi kugeria gwikira thirikari ira makwenda ni ukuririkana na rio hindi ya Moi tugiuka hindi ya Kibaki na rio ni hari ora system yo iria yageragia guthondeka project iria gwikira nigetha maundu ma wathani wa Moi mathie na mbere tondu andu acio matiendaga kuinuka tondu haria maikarite ni marakihuna na mena tu maundu tuingi ora no wonire Moi akiinuka makirira ya haicha ndege hindi ya Moi wa Kibaki ni ukuririkana o system yo hari andu mekuo na mari okuo matendaga Uhuru wa Kenyatta oegite mena Ruto mabanga menda kurehe Musalia maundu wao uria mari gucagiria ndigi nigetha makabwo chuno wagirire do no history that repeat maundu macio mahanikite hindi yo system oyo andu mehoru mathiurukirie president Uhuru wa Kenyatta no nao maragucia ndigi makigeria kwibanga mekire kaundu kao
karia marirumagirira na karia mangihota go control. Mheshimiwa Senator, ka system ino nditu atia ati nginya ni gutuma deputy president muthenya wa ira arakare muno ni ndirigite kuona hiukirwo tole ndamunire kuria mwena wa Naikuru. Hihi tukiaria uhoro wa system ndio kana turaria uhoro wa system kana ni etagwo na ritwa ringi deep state. Na deep state hihi ni kuga riu probably ugitara layer iria cieho cionene na cio tongoria riu iria kirikeire view hihi maybe kuria decision iria tuithondekagirwo no tareke njuge atiriri Francis on tuhuthire muhiano wa bunge parliament ni thirikari ithiaga cycle ya miaka 5 goka githurano maita maingi andu aria mokaga mari ageni thiini wa thirikari ni aria mathuragwo acio ni mokaga magakora aria maturite ku na marikia guthie ona bunge no guko kuhiana taru ungioria mheshimiwa Rigathi Koria thiini wa bunge ni uthia gwakora nginya turani twikuguo tuikarite miaka mingi muno na acio ni makoragwo mena maundu mothe kuringana ucio ni thirikari riu koguo we waingira we mubunge ri uguka wambe mwiri uthomete guthiaga gugathio na maundu maria mangi no ugakoraga acio ni makoragwo manyitirire maundu haria. However maita maingi na ithuĩ twĩ siasa-inĩ hĩndĩ tũrariba either to system kana deep state nĩ kũringanaga na tũrariba na kũrĩ andũ arĩkũ tondũ kwĩ hĩndĩ tũngĩhĩtania nawe Gacuri na wewe na mbũtũ yaku ĩrĩa hihi maybe mũngĩkorwo mwĩ mwena ũmwe muone ta niĩ na niĩ na mbũtũ yakwa ndamũthiĩra na koguo no twanjie kũ blame system hĩndĩ ĩyo tuge atĩ nĩ system tondũ hihi niĩ nĩ ndĩrona kana ta ndĩbeva hihi nĩ arĩa mekĩrĩa me thirikari-inĩ but however ngwĩciria kiugo kĩa mũthia kĩrĩa tũngiuga ũhoro wa system nĩ atĩ mundu uria uthuritwo nake ukoragwo ena hinya gukira uria wi system-inĩ nĩ ũronengeretwo wĩra. For example taru niĩ ndĩ senator gutiri mundu wi thiini wa bunge ona angĩkorwo system-inĩ wĩna hinya uria niĩ ndĩ naguo tondũ no njuge ũndũ thiini wa bunge atangiuga na no ngarũre nginya watho wĩ kũu arahũthĩra koguo ngwĩciria balance iyo nĩyo most important. Atirĩrĩ Paul tondũ ona gĩkorwo kuo ũteti-inĩ na nĩwe maũndũ maigana na moteti system ĩno ĩraria ũhoro wayo kana deep state ĩno Mheshimiwa Senator araria ũhoro wayo kĩrĩ hinya atĩa ũũ atĩ no ĩkũgirie gũtuĩka president Kenyabe system rĩu harĩa ũrĩa tũngĩaria ũhoro wa ũngĩta system ũguo Senator uga andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa thirikari arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari maranaga thirikari na matinukaga ona kũkĩu matingĩinuka koguo kũrĩ kĩndũ kĩhinya mũno gwĩka nĩ kũbuta mũndũ rutagĩra wĩra thirikari kũrĩ arĩa mathiaga ndĩko woka wĩ president minister mathiaga othe PS magathiĩ othe rungu wa PS gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia hingo ya president Kenyatta wa mbere na hingo ya Moi hingo president nĩakũhotaga kũma control tondũ nĩ arĩ na power na section yetagwo section 23 eugaga atĩ president mũndũ wothe rutaga wĩra thirikari arutaga wĩra at the pleasure of the president na nĩ mahotete kũhũthĩra power yo gũtuĩka atĩ no wĩkage ũtũme thirikari ĩkage ũrĩa ũkwenda mũndũ wa mbere ndĩrĩa wamenyire atĩ ũguo nĩ gwathirire rĩ ti ũngĩ ta president Uhuru nĩaingĩrire na rĩrĩa okire agĩkora office of the president nĩ ĩkaga maũndũ mayo ũrĩa ĩkaga no nake arĩ president akonaga atĩ nĩ mararega ona rĩmwe makamũkararia na akona atĩ ona ndena power cia kũmabuta na nĩ augire na ngĩrĩmwe akĩnegena na kiuga gĩoke kũrĩ thirikari igĩrĩ no rĩu kĩrĩa civil service itũ yakinyire handũ ũrĩa koragwo thĩinĩ wa kĩrĩa England atĩ prime minister athiĩ ona athiĩ thirikari ĩtũraga ĩrĩ harĩa ndakũria kĩũria kĩu rĩrĩ tondũ Paul tondũ wa rĩrĩ ndanaigua mwaka wa ta 2013 2017 ngathikĩrĩria ngaigua atongoria a mwena wa CORD na mwena wa NASA hĩndĩ ĩyo makiuga atĩ kĩrĩa gĩatũmire Raila Odinga age kũhotana nĩ system makaiga atĩ system ĩno nĩ ĩgucagia mũndũ ũguo ĩka make sure ndũngĩtuĩka president harĩ na nĩ tũkoretwo tũgĩcenjia na tũtionete nĩ hingo rĩu twambire kuona ũrĩa gwacenjirie no tene rĩ nĩ president gũtirĩ ũndũ atangĩekire tondũ akwĩra wĩke kaũndũ ũrĩa ndĩmũkũbuta na nĩ ũkũinũka thikũ ici gũtirĩ ndangĩbuta mũndũ angĩbuta no PS na minister no angĩthiĩ office iyo na thiĩ harĩ mũndũ ũngĩ we nĩ gũkũbuta ũmenye no mwaka rĩthiĩ Public Service Commission kaingĩ rĩu no wa transferirwo rĩu ateti nĩ matuĩkaga very frustrated
nä å horo ta å cio tondå å rageria kwä ra andå kä ndå na må ndå nä aragåkararia na agåkararia okona gå tä kå ndå å ngä må twara akinyirwo hau tondå rä ndenda karo wanyina wa mbeci atuonie mä ario raririo nä deputy president muthenya wa ira nenge aria muthi kå rä a mwena wa kä bä rä cia mä rå reke twambe twanjä rä rie nä ä rä ya kå rä a mwena wa naikuru ira gä cagi gä tagwo chamasisi hä ndä ya mathiko ma mwanake å gwä two Kipyegon Kenei Arnold. I want to tell them they may have the system. They may have whatever they have. But I want to tell them we have God. Pengine waniue mimi, lakini sitarudi nyuma. Siwezi kurudi nyuma. Kwa sababu Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya si ya Wakenya wachache. Vitisho, njama, hizi zote. Kwa sababu ninajua hata yale mambo yanakuja hapa mbele ambayo yamepangwa. But I'm ready for it. Kama uliua huyu ndio munitishe, mimi nataka niwaambie damu ya huyu itawaandama, hamtapona. Mheshimiwa Gachagua ndirakuonire kule Naikuru ira na we muthiriti wa deputy president kaye mufangire mubango ikuo munene muno no gutire kundu rithi egwire na codi nyindi wa system thiini system tigeno ya Moi ni yari system yari hinya muingi muno Chibu ni waugaga Dio ni waugaga Didi ni waugaga twari system 2002 Moi agitwira twikire uhuru wa Kenyatta gitiini tukihuthira system tukigeria maundu maria mothe twagiriria andu a Kenya makirega makiuga ni marega egwire uria system igika no ku frustrate mundu tare uri ni magiririe ma county commissioner guthia micemania ya Ruto micemania no thiaga na mbere tondu commissioner ucio uri ndari na kura ku ona ndari na vali thidi wa micemania ucio in fact yo kari gute mahinda ngitinda kwa yo kwaria tukuri andu na magwikate makwaria uga tare ni kuria kwa Mwangi wa Iria kurari Murang'a wa Iria goka na mikora agathukia micemania wa deputy president borithi iroreire deputy president wa Republic of Kenya ego kaginya hara ikarite borithi meroreire marahurwo ni raia andu acio mikorera hurwo ni raia riu hau niho tukinyite ati agiko muti kugitira deputy president ni kugitirwo ni raia tondu gutiri hindi kungituika mundu thuritwo ni muingi acuri haria ni deputy president wa Republic ya Kenya na hurwo kurogwo ni andu mikore goka igathie nginya hara ikarite guthukia mucemanio bicejo cie TV ni cio radio horo wa tiguo ona mikora maikarite hara borithi gutiri rwereka ati riu raia kauga atiriri deputy president ni tumwendete ni ithu tumwitire mucemani wake nduguthukio twiroreire andu acio system niguo ngwenda kumera atiriri twari ku 2002 system ya Moi tukegeria gwikira uhuru kuri andu a Kenya kia hinya andu a Kenya makirega metreire nginya rĩrĩa metikirire uhuru wa Kenyatta kahinda rĩrĩa gakinyire rĩrĩa mamũiyũkirie makĩmwĩkĩra na nĩo mamwĩkĩrire ona ũrĩa gũgũthiĩ andu a Kenya nĩ matuĩte itua andu a Kenya matigwathĩrwo kĩa hinya no magũthura na andu acio maretwo system acio be Harambee House na borithi na andu ĩrĩ ni andu anini kura ina andu a Kenya na kura nĩ yacenjirie kura yeteragĩrwo polling station na kura yathi gũcindĩiagwo ona andu acio maĩte ya gĩthurano makauga nĩ system nĩ maheni system kĩrĩa ikaro gũtanga ũgwĩkagirio rute wĩra no harĩa gũikĩria kura ndĩngĩiyĩka kura yeteragĩrwo nĩ raia harĩa polling station ngwenda kuga atĩrĩrĩ deputy president nĩ aragerera magerio maingĩ mũno na gũtirĩ ũndũ onete nĩ akuona Moi ahurirwo akĩhũrwo nginya ya mwĩrĩ na rwathanire Kenya harĩa andu meho matuĩte na magaikara makerwo makini marenda kũrehe andu ao line up yao nigetha mathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa mekaga no na ngwenda kũmera atĩrĩrĩ mamenya atĩrĩrĩ gatibe na twĩ nayo rĩ ehete Mũkenya hinya wa gũthura mũndũ ũrĩa arekate arenda nake ngwĩre na nĩ ngwenda kwĩra Bwana Mwangi BBI no rĩrĩa mũrĩgeria atĩ kũruta hinya wa raia gũthura mũthamaki wa bũrũri ũyũ tondũ nĩguo kũrabangwo andu a Kenya matiĩtĩkĩra no nginya methurire mũthamaki ũrĩa wĩna hinya nigetha mũthamaki ũcio ahote kũruta wĩra ena hinya wa andũ arĩa mamũthurire. Okay, atĩrĩrĩ senator kwĩna no gũkorwo hihi kwĩna njama ya kũgirĩrĩria deputy president ndakaingĩre gĩtĩ-inĩ ndiũ ũrĩa ngĩruta wĩra tondũ ndũĩ Francis system itũ nĩ hũthũ mũno ya gũtonya gĩtĩ-inĩ ũngĩenda gũtonya gĩtĩ kana we MCA kana we senator kana we mbunge kana we president kana deputy na system ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio githĩ Raila ndakĩgeririe na gĩthiĩ Uhuru Park akĩĩta people's president no gagĩtuĩkĩre president
ndigwiciria nĩ kũrĩ njĩra oro na ĩmwe ĩno rĩu tũkĩaria na kĩhoto ĩrĩa gĩtagwo fact gũtingĩhotekekana mũndũ oro na ũmwe gũtuĩka atĩ nĩ kũgiria mũndũ wĩrutĩire gũthiĩ kũrũgama gĩtĩ. Koguo deputy president ihinda rĩa kinya rĩake rĩa gũthiĩ kũrũgama athiĩ gwĩtia gĩtĩ agathurwo kana age gũthurwo only on ũndũ ũmwe tu merit, kana nĩ akakorwo ĩkĩte campaign kana andũ nĩ maramwenda kana andũ matiramwenda nĩ matuĩte nĩ mekũmũthura. Oguo nĩ matuĩte nĩ mekũmũthura oguo matituĩte nĩ matuĩte matikamũthura as a matter of fact. Koguo harĩ niĩ ndireciria atĩ nĩ harĩ gĩtũmi kĩnene kĩagĩrĩirwo gũtũma atĩ andũ makorwo atĩ mena kĩeha kĩnene kana atĩ hena ũndũ mũnene kana drama nene. Hihi tũngĩaria ũhoro ta ũcio wa mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Iria gũthiĩ gũstorm mũcemanio, of course ũguo ti wega gũthiĩ gũstorm mũcemanio ũrathiĩ na mbere, tondũ mwathiĩ wona waingĩra na njĩra ĩyo mwaingĩra definitely kĩrĩa gĩkumĩra nĩ ngũĩ na andũ magucanie na marũe. Nĩ harĩ njĩra njega ya gwĩka ũguo, tondũ no ũke na ũtarĩ na andũ na angĩkorwo wĩna opinion ũrenda kũruta hĩndĩ ĩyo ĩtaragũkenia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no mĩrute ta mũtongoria, tondũ especially Mwangi akĩrĩ gavana wa Murang'a ena hinya wa gũka mũcemanio-inĩ na arie. No point ĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ndireciria atĩ harĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere atĩ hena gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũma atĩ twĩ bũrũri wa Kenya atĩ tũkorwo twĩnainĩte mũno, atĩ tondũ hena njama especially gwatuĩka atĩ nĩ njama ĩgiĩ ũhoro wa ũikia wa kura. Korwo nĩ njama ya kwĩrwo atĩ nĩ arabangĩrwo tarĩu kwa mũhiano Ruto nĩ arabangĩrwo kũragwo, hĩndĩ ĩyo ũcio ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ ũngĩ, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩbangwo gĩthiri na andũ mathiĩ mamweterere handũ kona-inĩ mamũikĩrie nguruneti kana makĩmũhũre na rithathi ũndũ ta ũcio kana akĩheo ndawa. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩinainia andũ gũtuĩka ĩhĩ njama ĩno ti njega, no ya gũtuĩka atĩ ya gũthiĩ harĩa kura-inĩ kura ona ũngĩbanga atĩa andũ nĩ magebanga ndagĩka mũthia andũ no makamwa. Andũ nyonire Mwangi tũgĩthiĩ break karo anyu na mbeca araiga tũthiĩ break kanini tu ũgeterere ngũrie kĩũria nyonire handũ kwandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ atĩ hihi no korwo deputy president nĩ arageria gũthondeka crisis atĩ nĩgetha atuĩke victim, no korwo ũndũ wa mũthemba ũcio every day tukoragwo thikũ ici rĩ ta rĩu tukoragwo tũrĩ under threat ya terrorism na tutitinga hingo ciothe tukirwo kurari hakuhi kuri mundu uranyitirwo marari hakuhi kubomu intercontinental maundu macio marutagwo ni borithi every day na andu aria athukia makoragwo mari kuo o muthenya na makoragwo o muthenya makigeria kuri urageria kubom kuri urageria kuragangania kuri maundu magirwo kwamba matanarutwo nja gukorwo ni mandirwo na mukiborithi tungikorwo riu Kenya twiragwo o kaundu gothe karathi kuhanika tukerwo hari mundu umire Somali ena nguruneti arorete Nairobi, hari mundu umire kuna nake arorete Nairobi, guko tutikahota guikara tugakoragwo twina heho hingo ciothe. Koguo no mwaka maundu mamwe aiko mehore mambo matwarwo ari bothi gutuike atiri ruo no gĩuka kwaria ri ugage ndokire ngikwira kuhanona ngikwira ni ndiretigirona na riu ndambiria gwitigira tondu guti kindu wikite no tutikambiri na kuhahura andu twambiria kuhagura na uguo ri tugitura atia mungi ugutura atia tuna mungi ndugitura hingo ciothe ugiciragia ehe senator nake nenda koragwo ngania nerageria kubomwo anga guku ni gukire Al-Shabaab andu makamakoro mena thayo. Okay, riu nakio kimakania kiria itakoragwo ngenda guikara nakio muno kuhahurwo muno ni karo wanyina wa mbeca na kanyamu gaka atwira tuthie mburi kinyenda tugathie tondu no arebe maundu maingi muno including kuhuthira system yake aige kirebe kiambe kira agatombe tuikerie nigetha ndagakenio.